Nĩ rũcinĩ rwega, Jumatatũ njega, nĩ kĩambĩrĩria kĩa mweri wa March. Karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ Inooro TV. Matanya makwa harĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ mwĩ kona ciothe ciumaga rũhuho thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Tagwo Michael Njenga na mũthenya njugaga nĩ thayũ. Good morning. Good morning. Ciana cia Ghana irathoma na matonyo ma Afrika. Ĩĩ. Maraugire matikwenda ũrimũ wa mũthũngũ. Ũbeberũ. Eh, hataki. Marekĩra mena uniform njega mũno mũno by the way. Tũrathiĩ na cuku na mĩthuru. Ĩĩ. Eh, twĩ very smart. Very very smart. Eh. Karibu sana weekendi. Nĩ tuoranwo mũno. Mũndũ reke tũkahũranagĩra gathimũ-nĩ. Weekend ngwĩciria nĩ ũrĩa rĩrĩ. No ndĩronaga kũndũ ng'enda-inĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, na kiu mingi. Ta ũrĩa akĩrĩ. Kwanja handũ tũrarĩ na wambethi hena riũa. Ĩĩ. Eh, njamba ĩno nĩyaikara handũ hena kĩgunyũ mũno. Tũrahandaga mĩtĩ Saturday. Ĩĩ. Ndagĩtĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Abraham Prince Macharia. Twagĩthiĩ twakĩhanda mĩtĩ mũno. Na Sicily. Anja ngũgeithie mũno. CS. Na nĩ egũka twarĩrĩrie ciĩgiĩ maĩ na maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Koguo Aranja ngũgeithie mũno na ndakĩrwo nĩ the whole Akorino fraternity. Nao maranjĩra ngũgeithie mũno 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 mũno. Ndageithĩka mũno. Na wĩre CS Kariũki matũra ma Kenyatta Road makoretwo matarĩ na maĩ. Nĩ andũ nĩ manyotete mũno. Nĩ atwĩroragĩra nĩ njũĩ. Na andũ matingĩtanio na rĩtwa rĩu matuĩke nĩ maranyota maĩ. Ona hanini. No mathĩnio nĩ maũndũ mangĩ no ta security atĩ maĩ na bara njũru aca macio matatũ ambe weherie. No macio mangĩ rĩ no mathĩnie andũ. Maĩ, bara na security. Na security. Tiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩtũthĩnia. Icio ti maũndũ mabatiĩ gũkorwo atĩ ũgĩũka atĩ kũrũgama itĩ kũu ũraria ũhoro wa maũndũ macio Njenga. Aca. Rĩu koguo CS nĩ tũkwenda. Na ningĩ Njenga no tũgĩta ona mũthuri ti CS mũthuri ti James Macharia. Tondũ kũratuĩka arĩa marakĩhota gũthiĩ igũrũ marona o tĩri o bara igĩakwo bara igĩakwo. No twende oke na twĩna bias ya rĩrĩ Mount Kenya bara ihana atĩa. Koguo ona mũthuri ti CS James Macharia no twende onawe tũrĩkorwo na kĩmũrĩ. Gũkũ nĩ mathaa metwaragia ta athuri kahora ũtwĩre nĩ irĩkũ irekwo. Tondũ nĩ wega Njenga kwambĩrĩria kwĩra andũ atĩrĩrĩ, harĩ angĩkorwo nĩ gũgakorwo na gĩthurano no nginya mũrie mũndũ ũcio ũgoka rĩ angĩkorwo nĩ gũgakorwo na gĩthurano. Kwĩ andũ marakaraga na nĩ wĩna kĩhoto gĩa kũrakara. Tondũ o ũguo wĩciragia nĩ gũgakorwo na ndĩna mwĩhoko wa gwĩciria o ũrĩa ingĩenda. Gũtigakorwo. No kĩage tondũ well nĩkĩ tũcenjetie. Ona to arĩa mareho to nduge mathiĩ na mbere. Rĩu wĩyũrie kũngĩgoka mũndũ mwĩĩ mau mau yage kũrĩka. Gũke mũndũ mwĩĩ barabara ya gũthiĩ Nyĩrĩ ya gwitũ ĩrũgame. Ĩrũgame. Express ĩno thamũkĩra ĩkũrĩkia by ĩkũrĩka by December. December. Gũke mũndũ ũtekwenda kũrĩkia ambire kũgarũrania mbia rĩ atĩa? No nginya twĩcirie. No nginya twĩcirie Kerĩ. Maũndũ macio na matigecirio na emotions. Na tũroigire mũndũ Njenga nĩ atĩrĩ gũtirĩ na gĩthurano rũciũ. Ũcio wendete ta nyama no ũmũige fridge kana deep freezer. Nĩ ũkamũruta gwakinya gĩthurano. Defrost. Na tũtirĩ na thĩna. Mũikie deep freezer ũmũige kũu nĩ ũrĩa ũmwendete ta nyama. Ndũgakĩmũrute hĩndĩ ĩyo ũkĩmũthure hĩndĩ ĩyo gĩthurano gĩoka. Ona ithuĩ tũrakĩiga itĩ. No ithuĩ tũtirĩ. 2022 yakinya ũmũ defrost. Yes, ũmũ defrost. Ũkĩmũthure. Nĩ ũrĩa andũ makohirie arĩa angĩ gũkũ. Ta gĩthurano gĩkĩ. Gũtirĩ gĩthurano rũciũ Njenga. Nĩma. By the way, ona no korwo tũtigakorwo na gĩthurano 2022. Who knows? Who knows? No nĩ njĩkĩũĩ nĩ Na njũĩ na ageni tũtirĩ aitũ nĩ akĩigua megũtwĩra. tũingĩtie irimũ Nairobi 1000 tũtwarwo na Njenga. Ici nĩ iria ngĩgu mũno. Kũrĩ o tũmaũndũ tũĩ. Anyway, reke tũcoke kũrĩ kiugo kĩa mwathani. We Brighton tiga gũtheka. Jeremia 33 kamũhari ga ithatũ. Jeremia 33 kamũhari ga ithatũ. Njĩta na nĩ ngũgwĩtĩka. Nĩ ngũkwĩra maũndũ ma magegania na mahithe marĩa wee ũtoĩ. Ĩĩ. Tũcokere? Njĩta. Na nĩ ngũgwĩtĩka. Nĩ Ngai ũroiga. Ĩĩ. Nĩ ngũkwĩra maũndũ ma magegania na mahithe marĩa wee ũtoĩ. Koguo wambe ũmwĩte. Nĩ ngwĩtĩka. Na nĩ egũgwĩtĩka. Acoke akuonie maũndũ ma magegania. Marĩa wee ũtoĩ. Mahithe. Mahithe mũno. Rĩu ta macio ũraigua tũkĩgweta gwetithia gũkũ nĩ ũhoro wa gwĩta mwathani. Mũthenya wa ũmũthĩ, Njenga, tũrenda kũrora ũhoro wĩgiĩ the state of the nation. Na ũmũthĩ, Njenga rĩ, tondũ twĩna athuri me gũkũ rĩ, ona kanitha nĩ tũkũmĩaria as an institution, na tweherie kiugo roho, tũmĩrore tarĩ kĩũngano igũrũ rĩgiĩ peace, kana ciũngano no ihũthĩke gwatũra andũ, na mũno gĩkũyũ-inĩ. Ũngĩaria na professor, akwĩraga atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũkona kĩũngano kĩora, nĩwe kuora. Kuora. Nĩwe kuora, kũbutha. Institutions ici ingĩ itikoragwo ciĩrũgamĩtie. Gĩkoragwo gĩ gĩthimi kĩa ũigĩrĩrĩki na integrity. Atĩ rĩrĩa kĩũngano kana kanitha Ĩĩ, yora, kuora. Kuora, ti kũra, kuora. Kuora nĩ kũbutha. Kũbutha. Gũtirĩ institution ona ĩmwe ĩkoragwo ĩrũgamĩtie, ti thirikari, ti mbunge, ti kanitha, ti macukuru ciothe. Na ona ti mũingĩ ũyũ ũngĩ. Wa ti mũingĩ. Asante. Twĩna wakiri Charles Mũnyui, karibu sana. Ũmũthĩ twaiga kĩratũ gĩaku kĩhithwo nĩguo andũ mahote gũthikĩrĩria ũrĩa ũroiga. Karibu sana. Kĩratũ nĩ gĩeka wega nĩ kũhithwo, ona ũmũthĩ ndirĩ na kĩega mũno. Nĩ thengio mũno. Njuge gwitũ nĩ kwega, no nĩ wega twĩ haha twĩre andũ aitũ COVID rĩu nĩ ĩroneka ningĩ ta ĩcokete kũhana ta ĩrambatĩra, na tweherie ũhoro wa conspiracy, tondũ andũ maigaga rĩu hĩ mũnene wa bũrũri ũrĩa agĩthiĩ kũhana ta aratũhingũrĩra, ningĩ nĩ cianjia kuongerereka. Ũhoro wa COVID, andũ nĩ manyite rĩu ti ũhoro wa itherũ. Personal responsibility nĩ ĩrabatarana mũno. Nĩ ũraririkana he andũ magathagĩria mũthuri tũtekwaria ciake, tũtigũtinda tũkĩmũgweta nĩimba haha, augĩte maũndũ maingĩ mũno, nona rĩu gwake ũrĩa kũhanĩte. Gwĩciria andũ aitũ rĩu nĩ makue ũhoro wa COVID na ihenya, na maririkane mabũrũri mathiĩte na mbere ta Europe, ta UK, rĩu mahingĩtwo kinya July, mekĩte lockdown kinya July. Maũndũ maingĩ mũno matirekĩka, koguo andũ mateithanie na thirikari nĩguo mahote gũteithio, tondũ ũhoro wa COVID nĩ very scary. Yes. Asante sana. Ningĩ twĩna wakiri Njenga Mwangi. Karibu sana. Wega, eroreri Inooro TV, nĩ mũthenya ũngĩ mwega wa gũka studio ĩno gũcirĩrĩra maũndũ ma bũrũri. Na no nyite kũnyita ũhoro ũcio wario nĩ mũthuri wakiri Mũnyui atĩ COVID is real. Na mũndũ ũrathaka nayo, mabũrũri marĩa mothe monekanĩte atongoria ao matirĩ matirekĩrĩra hinya ũhoro ũcio, kũndũ ta US, kuona a first world country andũ makuĩte mirioni, nuthu mirioni within a year, ti kaũndũ kahũthũ. Koguo andũ othe, ona gũkũ kũngĩrĩ kũũru, tiga mũnene wa bũrũri erire andũ mekĩre barakoa, ma social distance, andũ methambe moko, na magĩtĩkĩra. No ũguo ũraigua na marathiĩ makĩhũthagia, ũgathiĩ kũndũ, wathiĩ ũgakora andũ barakoa ĩkĩrĩtwo ta tai. Andũ no mũhaka mekĩre barakoa correctly, masanitize kana gwĩthamba moko, na social distancing nĩ a must. Njenga, ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ BBI nĩ yakĩhĩtũkire kuma kũrĩ county assemblies, yerekeire mbunge. Ndaiguire ĩrabatithio twĩ recess, tondũ haha nĩ walkover. Coke agĩthiĩ kũrĩ president, coke atwarwo atĩ kũrĩ IEBC, tũthiĩ referendum. Makiri matikĩrĩ gũkũ, nĩ megũkwĩra what next. Macoke ningĩ nĩ megũtwĩra atĩrĩrĩ, cost ĩgũkorwo ĩhana atĩa ya BBI, na ciaca iria irathiĩ na mbere cia thĩna gĩkũyũ-inĩ. Kũrorio atĩrĩrĩ, nĩ kũhenio, nĩ gũkĩga, nĩ gũkuo wana, nĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere harĩ maũndũ macio mothe? Na ningĩ ĩyo ya CJ, tondũ nĩ mawakiri rĩ, Chief Justice tũkamuona kũ? Naguo twanauga atĩrĩ, we ũrenda kwathana, nĩ wega ũkamenyaga CJ ũcio mũngĩtwarana atĩa. Nĩ wega ũkaririkanaga atĩ nĩ kũrĩ mũnene wa jeshi gũkũ, nĩ wega ũkaririkanaga kũndũ gũkũ nĩ kũrĩ AG na DCI, arata a Mũnyui, na ũtuĩria wa gacerũ. Mũingĩ wa gathagu ndũngĩũtigĩra oro ũguo maũndũ atĩ ũguo tu nĩ gũkwenda itugĩ ingĩ. Anyway, kĩũngano na kanitha, mũndũ witũ yatuĩka atĩ gwakorwo kwĩ mbara ĩkarũo, ĩkũrũĩrwo ciũngano, ũkuga atĩa hau? Kwĩ maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere, no nĩ njũĩ nĩ tũgũcaria atungatĩri megũka makorwo magĩtũhe ũhoro ũcio wa kanitha wĩha, tondũ kanitha ũhana ta ũkomete toro. Mũnene mũno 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 mũno, ũgacoka ũgaikio mũhuko nĩ arĩa angĩ. Mũnyui, tũkĩanjĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ njũĩ no tũrĩarĩrĩria cia Chief Justice, mĩtaratara ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩoywo. Nĩ wega hihi mũgĩtũrehe up to speed kana mũtwĩre tũkinyĩtie ha rĩu ũhoro. Nĩ ndĩronire mũndũ ũgwĩtwo speaker aria, arauga nĩ areheirwo maũndũ kuma mbunge cia county kuma na haha tũthiĩte ha? Nyambe njuge congratulations, MCAs nĩ mararutire wĩra mwega na ona makĩrĩtwo maũndũ maingĩ mũno, na nĩ wega twarie tondũ tũkĩrĩ haha tuge atĩrĩrĩ, MCA nĩ mũndũ wa bata. Nĩ andũ monaga MCA tarĩ kamũndũ, na unfortunately ona ithuĩ nĩ twaingĩririe hakiri icio atĩ MCA no nĩ we nĩ kamũndũ karutaga wĩra ũguo. Twĩ thirikari 48, 48 governments, na out of those 48, ĩmwe nĩ national government, ti central government, nĩ national government. Ũhoro wa central government nĩ wathirire, koguo twĩna national government ĩna mahinya na mawĩra marĩa ĩhetwo nĩ katiba thĩinĩ wa Schedule 4, atĩ mawĩra maya nĩ ma national government na matingĩrutwo nĩ thirikari ĩngĩ, no marutirwo nĩ national government, na mangĩtuĩka nĩ mekũrutwo nĩ thirikari ya county, no thirikari ya bũrũri ĩneanire wĩra ũcio kana hinya ũcio gwĩ county government na ĩcoke manengere resources cia kũruta wĩra ũcio. County nayo ĩkaheo functions, county functions ciĩ thĩinĩ wa Schedule 4 cia kuga mawĩra maya nĩ ma counties na no marutirwo oro ũguo ũrona ningĩ nĩ thirikari ya county, tiga maneanirwo na mũtaratara wa kĩwatho ta ũrĩa wonire former governor Sonko agĩka kwandĩkanĩra na tũgakĩgĩa na NMS nĩguo ĩrute mawĩra ma thirikari ya county, rĩu marutwo nĩ thirikari ya bũrũri. No kĩrĩa wonire ekire na harĩa hesitatagi, no mũhaka waneana wĩra ningĩ ũneane mbeca, koguo wĩra ũneanagwo na mbeca. Koguo Schedule 4 ya katiba hau ũrona tũkiuga rĩu mawĩra me haha rĩ, mũndũ ũcio ũrona wĩtagwo MCA no ũhĩtũkagia budget ciothe, mĩtaratara ya gwĩka maũndũ marĩa maũndũ kinya mĩbango ĩrĩa ĩtagwo ya plan ya integrated development plan cia kaunti ya mĩaka 5, mũtaratara maũndũ marĩa megwĩkwo, sectoral plans, mĩtaratara yothe ya planning, mawatho marĩa mekũrutithia wĩra maũndũ marĩa me thĩinĩ wa county. Wĩra ũcio nĩ wa mũndũ wĩtagwo MCA, no we ũrĩkũrorera governor ndaga, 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 na county executive committee kana cabinet yake matigakĩaganie indo cia mũingĩ. Mũndũ ũyũ nĩwe ũrahĩtũkia, kinya minister ũcio nĩwe ũrathiĩ akamũvetia, akamũhĩtũkia ũcio wa county ũgũka kũkũrutĩra wĩra. CEC. No wa CEC wacoka wamũtua nĩ kamũndũ atĩ ona kaba mũndũ ũrĩa ũkaga wa agriculture extension officer oke na nduthi, civil aheo nduthi kana mũithikiri, DU oke na ngari na ndereba na ahũrĩrwo tharutia, no mũndũ ũrakũhĩtũkĩria mĩtaratara yothe ya kaunti ng'ima, mbeca icio ciothe mũtara twĩrerwo ciũke na irongerereka, wamũtua nĩ kamũndũ. No MP waku waigwo nĩ aheo mirioni 7, na ti gũcindana maracindana no kũheo nyingĩ kana iria nini, no nĩ tũtige kuona mũndũ ũcio toka aneo mirioni 2 nĩ ũndũ wa BBI. Ũyũ nĩ mũtaratara ũrarĩ ho ũrathiĩte na mbere mũno, ma negotiated for a very long time. Ngiuge bill nĩ ĩkĩhĩtũkĩte kũu, nĩ marahĩtũkirie, thank you very much, na matinahĩtũkia o Mount Kenya region, matinahĩtũkio Western, marahĩtũkirie kinya Rift Valley, kũndũ guothe bũrũri mũgima. BBI nĩ ĩrahĩtũkirio nĩ county assemblies, nacio nĩo arũgamĩrĩri andũ. What happens after that? BBI report ĩno ĩtũmagwo, bill ũgatũma copy na certificate ya kuga nĩ twahĩtũkia. O mũndũ atũmaga, o speaker atũmaga yake, mwahĩtũkia ta assembly agatũma thĩinĩ wa National Assembly copy ĩmwe na Senate copy ĩmwe, nĩguo andũ acio mathiĩ marore nao mũtaratara wa kũhĩtũkia watho ũrĩa mahĩtũkagia, marore kana nĩ mekũhĩtũkia ma debate kana makĩrũnde kũringana na ũrĩa mekuona. But importantly, mũtaratara wa kũhĩtũkia katiba ũyũ wa popular initiative gũtiramakania National Assembly na Senate ma vote atĩ angĩkorwo hena ũndũ ũrabatarana gũthiĩ referendum. Ngwĩciria nĩ wega hau tũnyite hau, hau nĩho key, nĩho andũ marigagwo nĩ atĩa haroka. Hangĩkorwo hena ũndũ ũrathiĩ referendum wĩkũhĩtũka thĩinĩ wa county assembly itanyihĩire 24, then nĩ tũgũthiĩ referendum definitely gũtekũmakania, na nĩ tũkĩũĩ bill ĩno ĩkĩrĩ na maũndũ maingĩ maragĩtũtwara thĩinĩ wa referendum under article 255. No ta rĩu we Mike Njenga, tondũ nawe wĩna hinya wa kũhĩtũkia katiba, na no ngwĩre ũmũthĩ no woe kipengere o gĩothe ona ũmũthĩ uge rĩu na ndĩrenda gũcenjia gĩkĩ na gĩtirĩ thĩinĩ wa article 255 ya iria maũndũ marĩa mathiaga thĩinĩ wa referendum, na nĩ ndoya million kura, nĩ ndoya signature mirioni 1 na ndagĩthondeka bill na ndatwarĩra IEBC na nĩona nĩ njega na nĩatwarĩra county assembly icio nĩ ciahĩtũkia 24, ĩngĩkorwo ti ũndũ ũrabatarania gũthiĩ referendum under article 255, ĩhĩtũkio nĩ National Assembly na Senate, president no kũmĩtua watho. No angĩkorwo no ũguo ndĩrabatara gũthiĩ referendum, No ĩkinye thĩinĩ wa National Assembly na Senate ĩgwe, no nĩ kũhĩtũkĩtio nĩ assemblies, nĩ gũthiĩ referendum na raia ĩngĩmĩhĩtũkia nĩ yatuĩka watho bado. Hau nĩho the issue is whether nĩ issue ya under 255 ya gũthiĩ referendum kana not. Nĩkĩo National Assembly na Senate mokagĩra hau. Koguo kumanagia na hau rĩ, bill ĩno yakinya president no ũkĩnengera IEBC nĩguo ĩkĩ-activate mũtaratara wa referendum, na nĩ tũkĩũĩ igoti nĩ rĩgũkorwo rĩgĩthikĩrĩirie macira, petition iria cikĩrĩ ho, na ona igoti onarĩo tondũ rĩkĩrĩ o gũkũ nĩ alive to the fact, to importance ya maũndũ maya na timelines. No ngakiuga Ngai nĩ mwega, tondũ na maũndũ marĩa mangĩ affectwo nĩ timeline ĩyo rĩ, mũthuri ta ũyũ mũrata wakwa haha na arĩa angĩ makonainie na ndeto ĩyo nĩ mekire wega mũno, tondũ transition provisions nĩ mekĩrire. Ndĩronire mũrata waku akiuga atĩ gũtirĩ na transition provisions. Ndĩronire mũrata waku akiuga, na ngwĩciria no egũkwandĩkĩra, atĩ ĩno ndĩkũ affectwo nĩ provision ya article 89 ĩrĩa yugaga atĩ constituency ĩngĩthondekwo mwaka ũmwe tũtigĩtie gĩthurano, ndĩkũbicha gĩthurano-inĩ kĩu kĩroka, tondũ nĩ yekĩrirwo ĩkĩrwo ĩno nĩ exempted ĩno bill, particular bill. Koguo constituency citũ nĩ igakorwo ho o rĩrĩa igoti rĩkauga. Ona ithuĩ bata nĩ tũkorwo na mĩeri 6 ĩrĩa IEBC ĩhetwo ya kũ make sure constituent delimitation nĩ yekwo na constituency citũ nĩ ciaingĩra thĩinĩ wa mũtaratara. Yes. Wakiri Njenga, nĩ gũkoretwo na maũndũ maingĩ mũno marario, mamwe mama, mamwe matarĩ mama, na ũkaigua hakinya nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo BBI, andũ mararia na kũrĩa magucĩtie o toguo njamba ya wĩra kũrauga atĩ reke twambe ũcio wendete ta nyama mbo mũige freezer nĩ ũkamũruta twarĩkania na ũhoro ũyũ. Twĩre, he maheni maingĩ mũno na ma nyingĩ mũno na maũndũ mathombocũkanĩte mũno mũno kũu thĩiniĩ wa ũhoro ũcio wa BBI. Andũ makoria, yahĩtũka, ta rĩu yatwarwo mbunge, nĩ kũnid kwarĩrĩrio, na marĩrĩria rĩ, no hagĩe na unanimous agreement atĩ nyamũ ĩno ndĩkathiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo referendum. Twanjĩrĩria haha mũno mũno wa referendum. Reke yambe njoke harĩa mũthuri auga, kĩndũ gĩothe kĩreka gũcenjia katiba kĩrahutia article 255 no mwaka gĩthiĩ referendum, whether mbunge ciothe ona National Assembly na Senate ciothe unanimously cingiuga, no mũhaka ĩthiĩ referendum, tondũ nĩguo watho ugĩte. Ũngĩkorwo harĩ ũndũ ũrahutania na Bill of Rights, ũngĩkorwo harĩ ũndũ ũrahutania na structure of the executive, na rĩu haha nĩ ũrona nĩ hena structure ya executive nĩ ĩracenjio, no mũhaka ĩthiĩ referendum. So for those two things, hena ũhoro ũngĩ, ũhoro wa data protection, ũcio ũhoro ũrahutia Bill of Rights. So ĩyo referendum, it's tũtingĩhota kũmĩ avoid, no mũhaka tũthiĩ. No tũngĩhota kũũria atĩrĩ, he maũndũ maya mothe rĩ, tondũ nyanjie njoke njuge atĩ twaugire atĩ all politics cikoragwo ciĩ local harĩ andũ arĩa maikaraga gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa kĩrĩma Kenya rĩ, kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ kĩ ũngĩrora, tondũ gũtũraga kwĩragwo nĩ kũrĩ indo ciĩtagwo historical injustices. No historical injustices iria cianekwo, na nĩ ũkaigua ndũrĩrĩ iria nyingĩ cikiuga atĩ nĩcio ciĩna historical injustices rĩ, research yonanĩtie gũtirĩ mũkenya ũcabĩte mo historical injustices gũkĩra mũgĩkũyũ. Kuma rĩrĩa gwathirwo Berlin Conference ya 1885, makiuga nĩ makũ partition Africa, na mũngeretha agĩkĩrwo nĩwe ũgũgĩũka Kenya. Mũngeretha atonya kuma rĩrĩa agĩtonyire harĩa Mombatha, akĩrũa na andũ a Ngiriama, tondũ nĩ maregire ũhoro wa kuoerwo mĩgũnda yao na hinya, nĩ tondũ nĩ ũririkana ũhoro wa Mekatilili Menza. Menza. Agĩũkĩra kũndũ gwĩtagwo Taita Taveta kwena mbara. No rĩrĩa mũthũngũ akinyire bũrũri wa mũgĩkũyũ rĩ, akĩona bũrũri mũthaka mũno wĩna rotuba ĩ mũnoru na wĩna temperature ĩtarĩ harmful kũrĩ we, tondũ kũrĩa kwao kũndũ kwĩ heho, temperature ya gũkũ gwitũ wathiĩ ta na gũkũ Limuru ũkona rĩu nĩ temperate climate njega biũ. Mũthũngũ akiuga nĩ agũka atĩa, agũikara gũkũ na agũikara kĩa hinya. Ũririkane ũgĩthoma ibuku rĩa Ndiki rĩtagwo Southern Kikuyus Before 1903, rĩtwĩraga mũgĩkũyũ rĩrĩa aingĩhire kuma Mũrang'a rĩ, nĩ kuma harĩa mũkũrũ wa Nyagathanga, kũrĩ mathire Kĩrĩnyaga, angĩ magĩthiĩ Nyĩrĩ. Aya makĩrire rũĩ rwa Cania rĩ, gũka na gũkũ nĩo metagwo Southern Kikuyus. Na ugaga by 1903 mĩhaka ya mũgĩkũyũ na Mathai warĩ rũĩ rwa Mbagathi na kĩrĩma kĩa Ngong'u. Nĩkĩo athuri ũiguaga makiuga bũrũri ũyũ witũ wa Gĩkũyũ kuma Ngong'u kinya kũ? Nginya Karimatũra. Nginya Karimatũra. Na nĩkĩ aratwĩra atĩrĩrĩ, Mũgĩkũyũ okire akĩgũraga mĩgũnda ĩyo na mahiũ make kuma kũrĩ andũ arĩa maikaraga kuo metagwo Athi, Ndũrũbũ na Gumba. Kũgũra na mahiũ make. Rĩu rĩrĩa mũthũngũ agĩũka rĩ, mũthũngũ wa mbere kĩndũ kĩrĩa mũndũ ũrĩa wambire gũtunywo mĩgũnda ĩrĩa mĩingĩ mũno arĩ Mũgĩkũyũ. History ĩratwĩra matũtunyire 6.5 million acres. No ona independence yacoka rĩ, gũkĩheanwo mũthũngũ akĩheana mbeca cia kũgũra mĩgũnda ĩrĩa itũ matũtunyĩte na hinya rĩ, ĩno yetagwo Settlement Fund Trustee, mahotire kũgũra o mĩgũnda 1.2 million acres. Koguo kũrĩ o ĩka 5.3 million acres cia Mũgĩkũyũ citarĩ ciacokio kinya ũmũthĩ. Na nĩcio ũiguaga andũ metagwo Sasini, nĩ ũiguaga andũ metagwo Del Monte, ũkaigua andũ metagwo Mabruk. Rĩu rĩ, tũkĩaria atĩrĩ, Mũgĩkũyũ waigua nĩ kũgũra agũrire mĩgũnda. Rĩu nĩ oyo na hinya. Ũkĩririkana ũrĩa marutirwo gũkũ ĩ, tondũ mũthũngũ okire na indo igĩrĩ. Agĩũka na mũcinga, nĩyo ĩtagwo gun powder, na kĩrĩkanĩro. Akĩamba akĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ, ithaka mbũri na ng'ombe na mbia itirĩ kĩ na kĩ Itirĩ bata. Ĩ, tĩ, mbũri na ng'ombe Ona na kwĩ nĩ nyĩmbo- mbia ona kwĩ itirĩ rũgũrũ na inagwo ta bata. tũinĩre. Tũrore ona kũrĩa ithe tiguo agĩtunya mĩgũnda itũ ndanagĩcokia. Ũririkane rĩu ta kũndũ ta Tigoni na mwena ũyũ wa Kiambu andũ mabocirwo under gun powder magĩtindĩkwo kũndũ gwĩtagwo Rari. Na mũthũngũ ekire ũguo nĩkĩ? Nĩ kũgayũkania Agĩkũyũ, agĩ divide and rule. Akĩmethera andũ metagwo macibũ, tũtiarĩ cibũ, no ithuĩ twathagwo nĩ kĩama, na kĩama kĩama gĩathanaga o ng'ongo o ng'ongo harĩ andũ arĩa twĩtaga nĩ first among equals. Athuri mathuthuranagia magathugana, ũrĩa wonekana nĩwe mũkinyanĩru mũno nĩ waheagwo mũthĩgi atongorie kĩ, na ndĩarĩ hereditary. Magĩũka magĩtũhe macibũ, makĩmandĩkĩra ũthigari, no igua nĩ Mũgĩkũyũ nĩ agayũkana gũkĩrĩ arĩa mandaga nda ciao. Koguo ũkorwo nĩ chiefs yothe arĩa ũngĩmaigua gũkũ ũguo rĩ, manyitanire na mũthũngũ. Mũthũngũ ndangĩaikarire gũkũ mĩaka ĩyo 70 tiga Mũgĩkũyũ agayũkanire, tondũ nĩ kwakĩgĩire arĩa mendete nda ciao gwĩka atĩa, twatunywo mĩgũnda. Mũgĩkũyũ agĩtunywo mĩgũnda gũkũ rĩ, anjirie gũthiĩ gwetha mĩgũnda ĩngĩ, makĩanjia gũthiĩ na mwena wa Nyandarua na Nakuru County. No na kũu ndũrĩrĩ iria ciarĩ kuo mathire makĩgũraga mĩgũnda ĩyo. No after Second World War rĩ, mũthũngũ athũngũ arĩa thigari iria cia decommissionirwo rĩ, cikĩanjia kũheo mĩgũnda Rift Valley. Rĩu Mũgĩkũyũ ũrĩa waigatirwo Kiambu agĩthiĩ Nyandarua kana agĩthiĩ Naikuru na akĩiga na mahiũ make rĩ, mũthũngũ okire akĩhe decommissioned soldiers o harĩa ũikarĩte njega na tũkombe twaku na atumia aku rĩ, akaheo taito. Agĩkũyũ makĩanjia gũtuĩka squatters he mĩgũnda ĩrĩa mathire kũgũra rĩrĩa maingatirwo, tondũ history is very important, andũ maririkanio. Watuĩka thiguota mũgũnda-inĩ waku. Waku ĩni. Na rĩu mũthũngũ nake rĩ, magĩkĩgeta na agreement rĩu, tondũ rĩu ndwaigua hinya wa gun powder, no mũgĩkũyũ ndarĩ aretĩkĩra, magĩrĩkanĩra rĩu mũthũngũ Arĩ kwambĩrĩria kũnyua muma rĩu. Rĩu Rĩu nĩ anyuire muma. Rĩu agĩũka akiuga atĩrĩrĩ, mũthũngũ ũyũ rĩ, niĩ ndĩkũruta wĩra mathaa maigana ũna, no ndĩkĩrĩ na kamũgũnda gakwa na niĩ na mahiũ makwa nĩ metĩkĩrĩtio. But as the agricultural development yathire na mbere rĩ, kwanjia kũgĩa mechanization, kwagĩa matinga, nĩ kwagĩa na indo icio ingĩ rĩ, mũthũngũ akĩaga bata rĩu na Mũgĩkũyũ squatter labourer wake. Ũngĩririkana nĩguo mambire magĩtindĩkwo magĩtwarwo kũndũ gwĩtagwo Olenguruoni. Rebellion ya mbere ya Mũgĩkũyũ yarĩ Olenguruoni 1948, na ona muma wa mbere wanyuĩrĩirwo kũu. Tũrĩ hamwe? Rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, kũhinyĩrĩrio kwa Mũgĩkũyũ rĩ, 1948. Ĩĩ, tũĩ Maathai nĩ ũiguaga nĩ macainire treaties na mũthũngũ atĩ nĩ makuoya mĩgũnda yao. Gũtirĩ treaty yacainwo na Mũgĩkũyũ, nĩ gũtunywo atunyagwo indo ciake. Rĩu tũgĩũka nginya tũgĩũke atĩ andũ aitũ nĩ makiuga ca amwe nĩ mathiĩ mũtitũ, tiguo ũkĩrũĩra wĩyathi mĩgũnda ĩcoke, na nĩ yagĩcokirio eventually, no ndakwĩra he 5,300,000 itarĩ ciaco itarĩ ciacokio. Injustice ya mbere yarĩ yo mbara ya Mau Mau yoka rĩ, mũthũngũ ningĩ agĩũka mĩgũnda ĩrĩa atoete itũ rĩ, na nĩ waigua ahũrĩte andũ aitũ akamoraga, kwarĩ na kĩndũ gĩetagwo scorched earth policy, either mume mũkĩenda kana mũtakuma, moragaga ciana, atumia na athuri. Mau Mau ya caca rĩ, State of emergency yoka rĩ, nĩ atĩa ũngĩ mũthũngũ ekire? Athire akĩnyita andũ aitũ, makĩcinĩrwo nyũmba ciao nĩ athũngũ, makĩbocwo make icagi-inĩ. Mũgĩkũyũ akorwo na mũgũnda wake na nyũmba yake, rĩu nĩ mathondekerwo icagi. Icagi ciarĩ concentration camps. Ciacoka cienjerwo mĩtaro yathiũrũrũkĩria, yekĩrwo nyambo cia mĩrangi, hakorwo hena sentry box. Acũcũ maescotagwo, maumagaragio nĩ thigari, mathi makamathe, macoke macoke riũa rĩtaneka atĩa? Ndanathũa. Rĩtanathũa. By 3 p.m., 9:00 makorwo mainũkĩte. Injustice ĩyo ĩngĩ ya kerĩ ya mũgĩkũyũ gwĩkwo nene rĩ, nĩyo rĩu mũgĩkũyũ akorwo na thingira wake, okorwo ena mũtumia ũmwe, mũtumia na nyũmba yake na ciana ciake, okorwo ena atumia erĩ, o gũtirĩ mũtumia ũtarĩ na nyũmba yake. O gĩthaku o gĩthaku. No mũthuri akorwo na thingira wa wake. Matwarwo icagi-inĩ rĩ, maikarire kanyũmba kamwe, mũtumia, mũthuriwe na ciana ciake. Humiliation ya mbere ya mũgĩkũyũ, na nĩ gũcokete ka repeat rĩtwa Londi in subsequent years. Ũngĩthoma ibuku rĩtagwo The Britain's Gulag, rĩtwĩraga by 1956 rĩ, agĩkũyũ 260,000 marĩ njera kana detention, na acio angĩ othe 1.5 million rĩ, marĩ icagi-inĩ icio, which in international law rĩ, ciarĩ concentration camps, o ta iria ciarĩ, o ta iria, tondũ wakiima mũndũ freedom. Koguo rũrĩrĩ ruothe rwa Gĩkũyũ, Mũmĩrũ na Embu rĩ, by 1956 rĩ, othe marĩ njera kuma mwana. Arĩa matarĩ njera no arĩa marĩ mũtitũ kũrũa. No injustice ĩngĩ. Koguo ndwarĩ na choice. Tiena na choice. Either ũthiĩ gĩthaka ũkarũe, kana ũkorwo kana ũkorwo wĩikara Maidani na gĩcagi, kũrĩa kũngĩ. Kana ũgĩthiĩ detention. Twĩ hamwe, twagĩũka nĩ twagĩũka kũhoro, twakĩrũa nĩ tũgũkĩheo wĩyathi, ningĩ gũtiakĩgayokanio. Wĩyathi twaheirwo kana nĩ negotiation? Nĩ mbara yaremire mũthũngũ. The cost of the Mau Mau War was the most expensive to the British government, kinya parliament nĩ maugĩte aca, ĩno gũkũ tũtiraikara gũkũ ũguo rĩu ũyũ nĩkĩ. And of course the world nĩ kwarĩ na wind ĩyo ya change, from colonialism to independence. So ũgĩnjũria atĩrĩrĩ, mũthũngũ ona agĩtũhe independence rĩ, yani tigũtũhe tumenya kuwa wĩyathi tiguo, no ta hatana nginya hau ũguo rĩ, Njomo rĩ na acio angĩ matiagĩtwarwo Kapenguria 6, matiangĩrutwo gũkũ matwarwo Kapenguria magathitangĩrwo kuo. No ririkane watho ugĩte kinya ũmũthĩ mũndũ acirithagĩrio harĩa crime yekĩkĩra. Commission, yeah. No ũcio atwarirwo kũ? Kapenguria. Na rĩu rĩ, akĩrwo nĩ leader wa Mau Mau terrorist organization, wetwo nĩ terrorist organization. Agĩtwo. No ũmenye ningĩ ũmwe witũ o andũ arĩa mendete, tondũ the chief witness cira-inĩ wa Kenyatta rĩ, kũrĩa Kapenguria rĩ, arĩ mũgĩkũyũ. Twĩ hamwe, tondũ Mbara ya wĩyathi. Ĩni nĩ ũrarũĩra wĩyathi na ũndũ ũrĩa ũtarenda. Amba ũkinyĩre o hau. Ĩĩ. Rũgamĩra hau tondũ Ndeto ciakinya hau no nginya tũnyue maĩ. Ke twambe tũikĩrie, tondũ kĩu nĩ kĩrĩra kĩrikĩru. Waigua? Historical injustices That nĩ is ciaragio mũno mũno mũno, ũkaigua twanjĩrĩirie mwena wa Mombatha makauga historical injustices, woka mĩena ĩno ĩngĩ historical injustices, no ndigwĩciria he mũndũ ũrĩ waikara akamba gwĩciria maũndũ macio wakiri aratwene. Tabarĩra ya Kĩmũrĩ, ndũngĩigua maũndũ maya kũndũ kũngĩ tiga Kĩmũrĩ University. Tũikĩrie.